Karibu sana. Thank you muno. Yes, tuhane gatha tuthina mbere horo wa njuki. Na no wega o toguga mundu uri utathikiririe part 1 na part 2. Ndathie YouTube athikiririe. Tando no wega kurumaniriria. Tando tutigocokera maundu macio. Turenda guthii na mbere. Actually turenda gwikira video very clear. Yes. Ugumu ni kuhota kurumirira we. Riu to audio theri. Niguo. Riu ni kuona gabica kega. Na hota kurumirira wega. Bari ona ndi agithiite ni ngoro tugicoka ku guthikiriria. At least no wega ona mundu kuririkania. No wega kuririkania. Na kuru kuri andu akenu ni andu akune diaspora. Rimwe na rimwe ringi ni mari magukoma me live thaici. Yes. But ni makenete muno ni gukorwo makihota kurumirira topic icio kuri YouTube. Tugacokeria Ngai ngatho ni undu uria andu maratake maundu mamwe serious. Hau gatene githomo ta giki gitingiathomithanirio. Yes. Andu marenda gukwirirwo maundu uria gukuhanika uria gukwagira no matienda kurutika. Niguo. Uguo kindu kigata gwitikira kurutika. Sure. Forothi tuhane gatha tuthina mbere na point wege ya bata muno. Part 3. Part 3. We urandika tafadhali umuthi ni ukwandika we haririe kwandika. Na ndamenya uria tupostagira kure ndamenya Bielina. Ekiria. Ndira hoka mitambo-ini. Mitambo-ini. Angikorwo hihi nawe no uhote gutwandikira in case tukonfirmite kana mitambo-ini. Yes. Onawe twika wa gutwandikira. Yes. Nigetha the moment wandika ri onawe ni weririkani. Sure. Ndukariganirwo. Ndu gikiandika kindu taranyita. Na we party ya njuki by the way. Gukinyeria mundu uri ungi uki. Niguo. By the way, Forothi undu ucio ungi wa bata ngwenda kuoria muthenya umuthi ni ati njuki ikio. Njuki ikio. Actually gutiri mundu toy as busy as be. Iyo ni nyamu yo ikainde twi primary to mithomire muno. Ai mihango-ini. Na ke guthakie tando ringi andu matiuĩ ndi matareri haha. Gutuikaga atiriri. Njuki nigetha ithondeke giciko kimwe kia uki. Njuki nigetha ithondeke giciko kimwe kia uki. Iceragira mahua 4,200. Niguo gaciko kamwe ka uki karia hakaga mugate uguo. Nigetha gathondeke gaciko kamwe no icereire mahua 4,200. Thikeri ha Forothi. Na o muthenya njukiri no ithie tirifu 10 igithiaga ihua-ini ikoya kirero wega coka. Neserere tirifu 10 igicerera mahua 400. Ko o muthenya ni iganite serere mahua 400 na ithie tirifu 10. Haha niho ha bata. Nigetha thondeke gramu 450. Gramu 450 ifataraga icerere mahua milioni 2. Nona ka gramu 450 njuki ikio. Njuki ikio. So na no wega mundu wothe ratuthikiriria gia kio no ri uraruta. Gia kio na kiria wetirwo ni Ngai. Gia kio na gutiri kindu nginya Bible tarĩirie ta kio. Niho tugaga ciakorire wacio mugunda. Tari toro. Ndungihingaira mwathani ndiragubatara riu ati oke ku nyumba. Kuri andu makomaga no marenda cia mairingike. So you wonder kia maguko toro. Forothi reke tumathomere. Thini wa thimu 10 muhari wa 4. Thimu 10 muhari wa 4. Mandiko mugite atiriri moko ma kiguta matumaga mundu athine. Moko ma kiguta matumaga mundu athine. No moko ma mundu uri kio marehaga utonga. Moko ma mundu uri kio marehaga utonga. So koguo hindi ria wekirira kio wira-ini waku Forothi tonga ni okaga. Utonga urehagwo ni kio. Wamenya we murathime ni Ngai ugekirira kio tondu ngi ni ndi murathime arafu agekirira kio. We koguo undu wa mbere wonekaga kwi mundu wa kio ni utonga. Uguo ri we kuine kio-ini kiu ri nya connection ciukaga. Ni njeteire connection no i nyumba bado ati njetereire njetu he mundu besti yakwa ni ciriria ni akuneana ritwa riakwa no ndiraumagara. Na ndirakene tondu andu mututhukagia me gikomba madereba at least we handu kio kiu nikio gikurehe utonga. Forothi undu wa kero woneka kwi mundu wa kio ni thini wa thimu 21 muhari 5. Thimu 21 muhari 5. Mandiko mwitete ri mifango ya aria mari kio ni irehaga umithio. Mifango ya aria mari kio ni irehaga umithio. Koguo aikoro ni ukoragwo na mifango na wikio mifango yo no ikurehe umithio. No ngiturwo bangaga ni ngeka na nduri kio gutire umithio. Cha. Ito ko he kiguta kina tuthikiri rucine ruo mu. Weruta na njuki.
njuki kio as busy as bee na nigocokera undu wa keri ndauga baruthi ati mibango ya mundu wikio ni rehaga umithio ucio ni undu wa keri wonekaga he mundu wothe wikio undu wa gatatu baruthi tandu tuga njuki kio na wonekaga ni riri thimo 12 we urandika no urandika ndukiandika hau thimo 12 undu wa bata muno thimo 12 muhari wa 24 aha nĩ hega thimo 12 muhari 24 mandĩko mugĩte atĩrĩrĩ moko ma mũndũ ũrĩ kĩo nĩmo magathana moko ma mũndũ wĩ kĩo nĩmo magathana no kĩgũta rĩ na ngwĩciria thimo rĩ thimo nĩ harĩtie ũhoro wa kĩgũta mũno ndanathoma thimo ngandĩnyaragia kĩgũta Pio, in fact nginya kĩgũta okire handũ nginya ngĩire tũgĩthiĩ gwĩthigiriri kirute kanyamũ karĩa ũrangaga ũrĩa wĩrute nako tiga gũthomithio rora njũkĩ igana atĩa imagine na we ũrĩa ũigana in fact nĩ gũcokera haha moko ma mũndũ ũrĩ kĩo nĩmo magathana no kĩgũta gĩkarũithio gĩkarutithio wĩra wa ũkombo kĩgũta gĩkarutithio wĩra angĩkorwo nĩ ũrenda gwathana gĩa kĩo na to gwathana to nginya ũtuĩke atĩ nĩwe ũratongoria kwanyu mwathanĩre no amĩthemba maingĩ angĩkorwo nĩ ũrenda gwathana ĩkĩra kĩo rĩu ũrathikĩrĩria rĩ ĩwĩ kĩo ta njũkĩ itha ici nĩ wĩharĩirie gwĩka ũndũ he ũndũ wĩkaga nĩ wĩkagĩra kĩo harĩa wĩtĩirwo na Frauthi he ũndũ tũngĩra tukiuga atĩrĩrĩ ũngĩmenya wĩna taranda taranda ĩyo turĩ-inĩ thĩinĩ wa taranda yaku tondũ wa turĩ-inĩ thĩinĩ wa taranda yaku ũgĩaga skills yes taranda yatuĩka turĩ-inĩ kana talent wa mĩturĩ-inĩ ĩtuĩkaga ĩmove to the next level ũgakorwo wĩna skills nĩ ciga gũteithĩrĩria kũhota gwetha yeni nginya ikarehe connections na rĩu hane ho ndĩra ũndũ ũcio ũngĩ wa bata mũno Frauthi tanathiĩ point wĩngĩ thimo 13 wanjĩra uga atĩ nĩwona thimo nĩ arĩtio thimo rĩ nĩ ndĩraririkana nĩ ndĩmegerangĩire na ngona nĩ kĩgũta nĩ arĩtio ũhoro wakĩo mũno in fact igĩte atĩrĩrĩ part ĩno nĩyo ndĩrenda no merirĩria ma mũndũ ũrĩ kĩo nĩ makahingio merirĩria ma mũndũ wĩ kĩo nĩ makahingio koguo ũrĩa wĩriragĩria rĩ ĩkĩrĩra kĩo na Ngai nĩ ekũhingia ti wĩriragĩria atĩ nĩ ndĩriragĩria gwaka nyũmba nĩ ndĩriragĩria gũgĩka aca na ndũrĩ na kĩo no age gwaka ũtũre tu ũbangaga na taruo ũrĩa andũ maragĩa nakĩo nĩkĩ kĩa mwaka uge mwaka ũndĩ na maũndũ maya kĩo nĩkĩ kĩgwĩ nakĩo kĩa mwaka rĩ ĩkĩrĩra kĩo tondũ arĩa mekĩo acio nĩo maandĩko maratarĩ wega na makauga nĩkĩ mekaga ũrĩa wothe meriragĩria Ngai nĩ ahingagia we nakĩo ũguo rĩ merirĩria maingĩ ĩni no nĩ igũta anya mũndũ wĩigire atĩ andũ merirĩria maingĩ mũno nĩ igũta acio nĩo merirĩria magũbangagĩra ũguo kona ta angĩgũra nginya Kenya yike athiĩ nayo mecio nĩ kinyingĩ and we can also challenge andũ aya marĩ ũgũta rĩ kaingĩ na kaingĩ kĩrĩa maratwĩra nĩkĩo ũkoraga mũndũ ũrĩa nake wĩkĩo aroya point ĩyo agathiĩ akame-implement igatuĩka kĩndũ akũigaga na nona kanda ĩrĩa idea nĩ ndamuheire na me kwĩ andũ me ideas maheaga andũ na andũ acio magateithĩka na ideas ciene ĩni we ũmwe ũratũthikĩria thaa ici ma ndũikĩre makĩo na Frauthi gwete ũndũ wa mũico wa haha wa bata mũno wa kĩo rĩ thĩinĩ wa thimo 21 mũhari 5 thimo 21 no ũrandĩka handũ thikĩria mawega mũno nĩ ngũthiĩ gũikarĩra thimo rĩngĩ thĩ yothe ndĩmĩcokere thimo we ũrathikĩrĩria thimo 21 nĩyo ndĩrakũhingũrĩra mũhari wa 5 maandĩko mugĩte mĩbango ya arĩa marĩ kĩo nĩ ĩrehaga umithio mĩbango ya arĩa marĩ kĩo nĩ ĩrehaga umithio so angĩkorwo nĩ ũrenda umithio gĩa na mĩbango thaa ici no ũgĩe na kĩo tondũ kĩo nĩkĩo kĩrehaga umithio na nĩkĩo tuga njũkĩ ndĩikaraga oro ũguo ĩceragĩra mahũa maingĩ nĩgetha yone kĩrĩa ĩrenda tiga gũcera ihũa rĩmwe no ĩcere ihũa rĩrĩ korwo ihũa rĩrĩ rĩtirĩ na kĩrĩa ĩrenda no nginya ĩcere ihũa rĩngĩ na ndũgakue ngoro tondũ ũmũthĩ nĩ wageria kĩndũ kĩarema aca ĩkĩrĩra kĩo tondũ nĩkĩo kĩu gĩkũrehe umithio njũkĩ nĩ ĩrĩ kĩo
ati tiwiga biacara imwe muthi waharo kuiga nie ndirikera nie kanita twarumetwo gwitu andu agwitu othe gwituika mambige biacara yake ai kirira kio waita meloni ciaga kugurwo ri nyanya. That's the point. Zari itogoro. Dina mbere. Wale muone muthuru ale thie gikomba. That's it. Wako ikaria thie marigiti. Gia kio na ndogakue ngoro. Yes. Ate ngwerutanĩria obio kinya riria Ngai wako kona undathime. Wow, etagwo Kevin Amos kana Baba Gifted barabara tukinyaria thaa imwe na ndagika 33 twi live kuria Facebook wetukira Kigosho FM Kenya page oduma na kuria go Farodhi wa thaa page na no egoshe video ugiririkanaga twi thiine wa part 3 ya Njuki kwirutanĩria part 1 na part 2 ugigira YouTube wa Farodhi wa thaa ni guciona kuna nigetha utukinyire ikorwo nduri wanyitania na ithuĩ rĩngĩ nĩ rĩa mbere kana hihi Saturday nĩ wahetũkĩrĩirwo part 1 na part 2 no ucione kuria YouTube tugithie na mbere na part 3 twina Reverend Kefas ni jitagwo Farodhi wa thayo na ndukiri hau ukiandika noti ni na ndukae kuhetukirira na vasi imwe ndikiona kaba thomage badai by the way niguo na nĩga Farodhi kumenya atiriri Njuki nĩ inaga Njuki nĩ inaga we urathikire nyitwega muno Njuki nĩ inaga rĩmwe Farodhi wari gwatiri Njuki inaga ri na riguo Njuki ĩngĩthiĩ hwaĩ-inĩ nĩgetha yũkana pollen kana nectar na yaka yacoka kũrĩa rĩ nĩ ũkaga kũheana riboti ikinye riboti kuga atiriri rĩu harĩa ndona hena pollen njega mũno ihũa rĩu rĩ handũ hana nigetha imenyithanie harĩ ihũa rĩu ĩkoragwo rĩ nĩ kũina inaga ihũa maguta brot so aikorenda kuonania atiriri ihũa rĩu ri hando hakuhe muno kuma haha turiri ti haraihu yanjagia kuina na githiururi ina hiuritie inite ithirukite rukonanagia no haha ti hanene no haha agikorwo irenda kuonania ati ni hando haraihu gatina we tuguthianga he uria inaga inege githondeka atari figure 8 ina atari figure 8 kuonania ati hau ni tuguthianga gatina na nĩ kũringanaga muinĩre ũcio wa teki kahinda kaigana atĩa ũrĩa muinĩre wa teki kahinda kanene noguo ihũa rĩu rĩ handũ hanene koguo ĩhũthagĩra na nĩtũgũcũthire nginya ũrĩa yaragia no ĩhũthagĩra njĩra ĩmwe ya kwaria ĩhũthagĩra kũina koguo Njuki nĩ inaga na rĩu gĩkorwo Njuki nĩ inaga rĩ we ũkwa kũinĩra Ngai nĩkĩ kiria kingituma wageko in fact kio kiria kihũthĩkĩte gĩthũngũ nĩ kũ dance dancaga wagoring dance nĩ dancaga do you dance for the Lord no inagira mwathani kana hi ũcũthagĩria mathĩna marĩa wĩ namo kana hi ũcũthagĩria mbara iria wĩ nacio kana hi ũcũthagĩria ũrĩa andũ maragũkĩrĩra ũkariganĩrwo nĩ kũinĩra mwathani gũtirĩ kĩndũ gĩa bata Farodhi ta kũinĩra Ngai na gũtirĩ kĩndũ gĩa bata to dance for the Lord nĩ tondũ Daudi hĩndĩ gwakinyire hĩndĩ ageraga ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro ũrĩa ũrathoma mandĩko no wega ũngĩthoma thĩinĩ wa Psalms 149 verse 3 mandĩko mugĩte dance for the Lord not just singing dancing na no wega kuinĩra mwathani by the way na kuinĩra mwathani rĩ in fact Samuel wa kerĩ 6:15 hindi gwakinyire Daudi ageraga ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro hindi ĩrĩgĩtwo kũrĩa Kiriath-Jearim na mandĩko mugĩte hindi arehire Daudi ya mbere rĩ arĩ kuĩte na njĩra ĩrĩa bata ũkuo akĩrĩigĩrĩra gakari-inĩ na rĩgĩtongorio nĩ ndegwa na rĩkana ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro rĩathanĩtwo rĩtibatiĩ gũkuo nĩ ndegwa rĩabatiĩ kũigĩrĩrwo ciande tondũ ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro rĩrũgĩmĩrĩirwo gũkorwo ho kwa Ngai na ciande nĩ kuo the praise of the government na gũkorwo ho kwa Ngai nĩ kuo gũkorwo gũkĩgovern mũtũrĩre wa mũndũ no Daudi akĩriganĩrwo akĩrĩkua na kĩndũ gĩakĩtwo na moko ma andũ na mandĩko mugĩte hĩndĩ ĩrĩa ithandũkũ kana ndegwa ĩrĩa yakuĩte ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro yakinyire kĩhuhĩro-inĩ kĩmwe kĩa nako Bible yugĩte ĩkĩhana ta yateretha handũ harĩ na irima kĩhana ta yateretha na ithandũkũ rĩendaga kũgwa na mandĩko mugĩte ithandũkũ rĩu rĩ ndathire narĩo gĩtigĩra gũthiĩ narĩo tondũ mũndũ wetagwo Uza rĩ athire kũrĩnyitĩrĩra rĩtikagwe Ngai akĩmũgũtha agĩkua Daudi akĩmenya rĩrĩ rĩhana ũguo ndikũrĩtwara gwakwa akĩriga kwa mũndũ wetagwo Obed Edomu na Bible yugĩte hĩndĩ arĩikarire mĩeri
3 akigũrĩa rathimetwo agĩthia kĩrĩoya na rĩu ndarĩoire tũrĩa rĩoete mbere mandĩko mugĩte akinyũkagia makinya 6 akehiyũria akainĩra Mwathani agakinyũkia makinya 6 akehiyũria akainĩra Mwathani nĩrĩ wĩrĩgĩte kwĩhiyũria nĩ tandũ wa Ngai ona kwĩna mĩrimũ ndũinĩre Ngai ona kwĩna thĩna ndũinĩre Ngai na reke njĩre andũ atĩrĩrĩ tũtinaga tandũ tũtirĩ thĩna tũtinaga tandũ tũtirĩ arwaru aca na by the way hekio kĩhũthĩkĩte ndĩrenda kwaria baruthi haha Jeremiah 31 mũharu wa 13 Jeremiah 31 mũharu wa 13 is a sign of God's restoration aikonewe Ngai nĩ acokagĩria mũndũ taru tuona wĩra wa baruthi haha nĩ acokeirio hinya aikonewe Ngai nĩ acokanagĩria hinya muinĩre. It is a sign of God's restoration. In fact, thikĩrĩria Ecclesiastic 3 mũharu wa 4 koherethu 3 mũharu wa 4 mandĩko mugĩte atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ kahinda ga kũina gwĩ kahinda ga kũina meaning it is good gũbanga kahinda na wĩra Mwathani nĩ gũkũinĩra na nĩ wega bũrũthi tuge atĩrĩrĩ Luka 15 mũharu wa 25 Luka 15 mũharu wa 25 mwana ũrĩa worĩte hĩndĩ ĩrĩa okire rĩ baba wao rĩ athondekire rwĩmbo nyũmba gũkĩinwo nginya ũrĩa watũrĩte kũu agĩcoka rĩ akĩrigwo karĩ kĩ kũrainwo guo tao nĩ kũinirwo na rĩkorwo rũcinĩ rwa mũthĩ onako ira ndũnendia nĩ ũkũina we mũthĩ nĩ gũkũinĩra onako ndinendia ũmũthĩ nĩ ngwendia onako thaa ici nĩ ndĩrario nĩ mũtwe ekona thaa ici ngwĩrĩtwo nĩ gwĩka operation inĩra Mwathani nĩ kũrĩ na hinya wonekaga thĩinĩ wa kũina na ta thikĩrĩria bũrũthi thĩinĩ wa ibuku rĩa Exodus 15 mũharu 19 na mũharu wa 20 he ũndũ mo mandĩko mugĩte hĩndĩ ya tũrainĩra when we are dancing the Lord it is a signs of celebration of God's victory tondũ Miriam hĩndĩ ya marigĩrĩirie itune manjirie kũinĩra Ngai magĩcelebrate ũhotani wa Ngai tondũ tũinaga tũrĩ celebrate tacũthĩrĩria nĩ tũrarũgirio mwaka ũyũ kwĩna andũ matanarũgio we nĩ ũraheirwo mwaka nĩkĩ kĩngĩgiria wĩinĩre Ngai aiko wĩ haha na ndũrĩgĩte kũinĩra Mwathani tua na matua na nĩ tondũ twĩna kĩgoco haha tondũ nĩ kĩrutaga wĩra wa gũtũteithia tũinĩre Ngai nĩ gĩtũheaga nyĩmbo cia kũinĩra Ngai njũkĩ nĩ inaga aiko njũkĩ nĩ inaga ĩwe nĩ rwĩrĩte kũrũga nĩ rwĩgĩrĩte kũhũra rũhĩ atũonaga nginya kũrĩa kanitha-inĩ nĩ kĩgoco kĩrainwo no harĩ mũndũ wĩhandĩte ũguo there is nothing to celebrate there is no happiness there is no joy baruthi thaa ici nĩ ũrahuhia nĩ igana matarahuhia akohe mũndũ nĩ charichaga nĩ ũthiambo so thiri ainaga na magũrũ mahana atĩa we wĩna magũrũ na korwo he mũndũ wendete kũina ndikana ndĩrona mwana gĩtongo yes kuma huru chini yes akaina ngĩmeroragĩra haha Facebook mena wambũi haha ũrĩa mainĩte we mwenyewe rĩ na wĩna moko kwĩ andũ mataragia na no marĩni na Mwathani kwĩna andũ matena maitho na no mainĩ na Mwathani kwĩna andũ Solomon kubwo guoko ndarĩ na no arainĩra Ngai andũ angĩ matiũi we nĩkĩ kĩngĩgiria wĩinĩre Mwathani ndũinĩre Ngai mũthenya ũmũthĩ wĩna mũthenya nĩ wega no kwa mũndũ matiumaragira no ngũkũinĩra tondũ nĩ ũbatiĩ kũinĩrwo ũmũthĩ ũnda challenge mũndũ wothe ũtagocaga Ngai anjie kũgoca Mwathani nĩ tondũ kũrĩ na hinya wa kũina ndetĩkirie nĩ kũrĩ hinya tondũ tarĩ ũmũthĩ ũyũ nginya atongoria ona thirikari-inĩ magĩbanga campaign na andũ nĩ mabataraga mũini by the way mũini akoragwo party ya indo iria ciothe igabatarania nĩkĩ nĩguo agĩkorwo mũtongoria-inĩ rwo nĩ arakena yes ona ithuĩ ahunjia rĩ tũgĩthondeka nginya occasion rĩ tũgĩtaga mũini yes agĩkorwo mũtongoria nĩ rwo agacoka na thutha mũhuko rĩ baithĩte ngũthekie baruthi kũhe ũndũ wa bata Ngai akĩũmba thĩ thĩinĩ bũrĩ ya Ayubu ugĩte atĩrĩrĩ backdrop yake arĩka nĩ kũina mainaga koguo aheagwo atmosphere ya kũmba nĩ arĩka kũmũinĩra backdrop nĩo mamũinagĩra ta thikĩrĩria baruthi twathiĩ igũrũ rĩ tũkarutaga wĩra wa kũina hatirĩ ũndũ tũgekaga gũtirĩ mabata tũkĩra Mwathani atĩ ndĩna ibata rĩrĩa acha tũkarutaga wĩra wa kũina na gũthathaiya Mwathani na ĩko nĩguo tũgekaga rĩ ĩwe twambie gwĩka rihaso na njũragia atĩrĩ he mũthamaki ũmwe thĩinĩ wa Bibilia etagwo Herode kairĩtu gake rĩ gĩgĩte tu karĩ wake no gatikĩarĩ gake directly so gakĩina gagĩkenia mũthamaki akĩkera atĩrĩrĩ kĩrĩa ũkũhoya nĩ ngũkũhe na nĩ kũina kainire hĩndĩ ya birthday yake gakĩina nginya mũthamaki mũinĩri ũcio ndĩkangenia kĩrĩa gekwenda kahoe aiko mũthamaki wa thĩ ainĩrwo nĩ arĩra kairĩtu kĩrĩa gekwenda kahoe Ngai witũ
ndumuinire umuthi wone kiri urabatara ukiheo hangikorwo kiheo kiu kia wini gitumite andu angi umuthi marianire na nene ndorie ni haha ndori na mugai wa njiroge haha yes na akinjira gukiha kurianira niki that's it kiheo giaku ni gatumwo arianire na nene eni kia wini gitumite thie kuingi na cemanie na nene aingi ngai wake mwine tigo ugu Frothi ira andu atiriri ndonire hindi imwe bahati uinaga haha nginya gikere gite kia munene geria gugiikarira we geria we kire uthi one uri ukorwo tharikirwo no rukiheo kiu kia wini giatumire eke undu mundu ngiatangika ni tandu wa wini na tuga challenge mundu wothe ukomereirie kiheo kia wini we winaga tigo tindo kiandika nyimbo haria na nduraina andika na njia gucina ona rwaga guthakwo ni Baruthi eni na gutika kurugamia kiheo giaku ni undu wa mundu ina nginya Frothi agwethi oragie na oh my goodness thairi gere etigaire ndagika 17 twina Reverend Kefas ithu turaria cia njuki rucini ruthi turaria horo wake tiga njuki no nginya twirute na njuki aikoni raina ni tukuina aya tugucokereria thutha kahinda gatari kiraihu na no Frothi mundu wothe atuthikiria menya atiriri njuki niyo ikugitira mwate wayo mwato wayo ni igitagira na nikio irathaga mundu ongithie ni urathie turenda guthukia haria ikaraga niyo ikugitira handu hau na he njuki ciitagwo scout ongithie uri urathie square-ini gwothe wonaga ni cibangite ikinyanagiria riboti na no wikore ukirathirwo ni njuki na ndirethaga tandu tene endete kuratha by the way nenda kuririe njuki ndendete kuratha mundu ani gucokerera njuki ndendete kuratha mundu no amikuhiriria muno wona tora ingira hayo no wikore ukirathwo tandu niyo ikugitira haria ikaraga na no wega mundu haria wikaraga ri gitira handu hau gitira haria wikaraga ndugetikire guthukirio haria wikaraga ndugetikire guthukirio nginya muci waku ndugetikire guthukirio biashara yaku ni mundu ndugetikire nginya guthukia muturire waku ni tandu wa andu ndugetikire guthukia kiroho giaku ni tandu wa maundu ma andu no nginya weherie mehere makweherere tondu muturire waku ni uguthuka ni arafu tugaga atiriri tathikiria Baruthi ndurabatara urorwo ni Baruthi nigetha wigitire hasa ugithoma thiini of in fact Genesis 39 verse 11 and 13 Yusufu ri ari gwa Potifa na akiheo wira na mandiko mugite mutumia Potifa kimwenda muno na tukariganira tugaga mutumia ugithoma mandiko Potifa eri eunuch na koguo ri ni angeteteire mutumia wake wiasa muthuru wakwa he maundu atangihota tandu already ni eunuch na hindi yo ri kwenja ini fact mandiko mugite mutumia afarire hindi agutari mundu ona o nyumba na kira Yusufu gakane kanya kega muno no twihie nawe na Yusufu negegure gutio mundu nyumba fathamore tinie niwe wangora no ndacuthiriirie kana kwina ndu kana gutirie acuthiriirie Ngai akuo acuthiriria ona Ngai akuo ndangienda kwihia Ngai ti andu Ngai we hindi ria gutari andu ri wikaga atia ni wigitagira kana wigitagira hindi muhunjia waku arakona ti hindi ria muhunjia arakona no Ngai akonaga hingo ciothe hindi ria we hitho-ini ri ni atia wikaga Yusufu ni aregire kwihia na mutumia to ni ugiri asa ni ngwitira ana no Baruthi kuna ringi to wigino waga tukuga atiriri kana tukahuthia tukuga ati wega wa Ngai tu ona twehia wega wa Ngai let me tell you Baruthi umuthi ungihia ndikurega Ngai no akwohere no maciaro macio consequences no nginya ani gucokera ringi consequences no nginya umuthi ungika undu menya ni kuri iciaro Daudi githe ndoheirwo mwana wake agikua Daudi githe ndoheirwo na akirwo ni ahingurira tho murango kuma hau tho sikimukora githe ndoheirwo no akirwo nyumba yake ndekaga ruhiu githe ndoheirwo no akirwo atumia akumaga komwo nao muthenya barigisi na niguo Abisaro mwekire na niyo heirwo ti ate ndoheirwo niyo heirwo Samson by the way niyo heirwo no akuire tari maitho na niyo heirwo no akuire tari maitho so ndugetikire wiki undu ati nigetha weherwo ta ni kuri umuthe na ndaugire Baruthi ungiandikwo guku wiye mbeca no woherwo ni Ngai no ndukandikwo guku ringi wira no wathira mangigagwitikia ringi ni hago take time so koguo no wega kwimenyera muturire waku na tugire atiriri he hindi araisha aiguire muthamaki Beni Hadad ni aroka kumutinia mutu na ni muona
safi na in fact githoma hau thutha ri thigari ingi ciokite aciurire no tumumu no haha eriria thuri aria mari nao maikarite nao nyumba akimera hingai murango andu acio matikaingire to no ega kuhinga murango ngai ateithagiririe matigabunje no tukuiga murango ro uguo kuingiragwo umuthi uthina uria twinaguo barothi ni kuhitha andu na ndukanagerie kuhitha andu tondu ndwikaga undu nigetha ukenie andu wikaga undu ni tondu wa Ngai tondu ni kuri muthenya uroka ni kuri muthenya uroka gutikamakania maundu maria uturite wihithite no ukamenya ndurathie kahuhwo ugeretie kuruga ukona ndurathie handu ogeciria andu ni kuruga mararuga nikio marathie kumbe ni gutigwo watigwo wewe fruit ndo gutagutinio kirote rio tigirwo asa we wona ndonathie handu no wigwa fruit ndonaria mitambo-ini menya ni guthirwo na tigo utirwo geciria ni utigirwo so koguo umenya ona tugikaraga muturire uyu tureka ona tukirutaga mawira wimenyerere njukire menyagira mwatu na hari horo nginyo wigie kugitira ngoro citu oh my god tondu gukiri andu mekiraga andu ngakuya ngaguikia ngoro yako gathie na mbere na kugurara riu ri ni gucoke hote gutungata ni ndaremirwo ni kumigitira ni kira rimwe ni gutungata hari andu ndaihuririe ngoro-ini yakwa ni nguonetie maundu oruguo nende kwi andu thaici ko ngoro cia hingurwo ngoro ingi hingurwo andu angi no ure mwekorete kumune andu 15 tondu mundu ni akuhiteirie nginya umuthi nduri wa muohera na let me tell you tutiohanagira ati ni tondu wa ki no tumenya uria Ngai atuhagira no thingu wa Ngai tumenya wohaniri wa Ngai na ithuĩ tukohera andu na no wega tareke ndekerie bũrũri na kuga atiriri he mundu nyendete muno thiini wa Biblia no he undu ekire nginya Daudi akirakara mundu wetagwo Abunari na ari commander wa bara wa Saulu hindi ria Daudi atukire muthamaki kwi mahinda gwakinyire akiona Asa ona une kuindania na Daudi na agithia kira Daudi ni nguka mwena waku no Daudi kimurate utokite mutumia uria wako uirwo na ni Saulu na kineo mundu ngiri ni amba unjokerie na akimugira na akimucokia no rukindu kiria kingenagia haha na ni habata muno ni ho ndenda riu mundu wothe nyite ri athire na akirwo aikare Hebroni no Joabu ri tondu Abunari akoretwo oraga brother ya Joabu Joabu akimenya ni nguhenereria mundu uyu na nigetha ndimurage athire akimuruta Hebroni akimwotora kihingo-ini kia Hebroni akimuragira hau ndukariganirwo thiini wa Biblia kwari na matura matandatu maria mehithagwo the 6 cities of refuge na itura imwe rĩo ya kwihithwo weka undu muru ni Hebron no Joabu amenyerete ndingimuragira handu haetagwo Hebron the only option out ni ndimurute handu ha kwihithwo nigetha ndimuragire hau mini koro Abunari ni ikarire haria ha kwihithwo Hebroni ndangioragirwo no ahenereirio akiuma handu ha kwihitha ni kioragirwo ndugetikire kuhenererio ikara haria ungihithwo ni Ngai na wahithwo ni Ngai ona mathina moka ona bara yoka ona wagieka ona waga Ngai akuhithite mirango no ire hinguka no wahenererio ni Joabu muthie kihingo-ini ukuragirwo hau hey we sorry kana mama maitu to bana maguthira we ino njukire ano tore mone kuruta nayo bathi no wega turute nayo wisi tuguthi guturikireiria niguo nigetha tuhoe tukirikie yes ni bũrũri gitagwo Reverend Kevas by the way na nandirikania andu aria maratucaririe muthenya waira by the way kwina mĩcemanio mĩnene muno tukaheo andũ kũtũndwani cia kuima oh yes no watwirite na tũrarĩkĩria this Sunday na kumaira tũranjĩrĩria very powerful revival ira ndĩrautana 20 demonic covenants you must break irikaniro 20 njuru ubatie gubunja na umuthi no turathi na mbere turekererie rucio aiko we hau ndora ri kana we kundu guothe no reto internet nduketha 10 turute horo wa irikaniro the power of a covenant whether godly or demonic tumenye covenant yage tuiragia atia na ici ngiri i affectaga andu atia karibu sana nigetha tuigue kio kia Ngai na tuteithike na ndimwendete muno Ngai amurathime muno na rekei tuhoe
Mwathani turagutia turagucokeria ngatho ntandu andu aya matuthikiriria andu ngi muthamaki mena mathina angi muthamaki mena moritu angi ni mararigwo muthamaki ni atia megwika tondu marona makinyite muico no no watura muthamaki ni wega twikire kio wira ria tureka baba noguo niguo andu aya muthamaki ndametiria kio thiini wa maundu mao reke muthamaki ona guteko makani uria kuhana reke makuinire tondu tubati gukuinira Mwathani reke Jehova tondu maigua kio giaku reke mamenyerere haria mari reke mamenyerere miturire yao reke mamenyerere ngoro ciao itigekirwo maundu magigiri irathimo ciaku cionekane rathima andu amatuthikiriria mahotana Mwathani rathima muthamaki nginya Kigosho FM gikoretwo ikirathimo kuri andu ingi githeremie makiria nekona favor na jirana ni togutia tondu ndoku ni marathimo no mahotanira na no marikana Mwathani aria thaisi muthamaki me thibitari ndaria uhonio waku aria muthamaki me ngari ni maratuigua ndari muthamaki makehingura biashara ciao reke umuthi ukorwo ni muthenya wao reke umuthi makorwo mena favor aria muthamaki me kuonete ta mangiuraga ni uria muthamaki marigetwo ni atia mangika roho cio agikuo ni ndawe ingata aria maragio ni iroto njuru ndaingata iroto njuru thiini wa miturire yao ndaingata maroho moru maria mangimahinyiriria matiko mahinyiriria ringi aya matikugio ni maroho ma uchawi matikugio ni maroho mogo Mwathani aria matarahotaga guthie manjie guthie aria muthamaki thaisi nginya maraigua ati hena riboti njuru maramukirire haha Mwathani reke mamukire riboti ingi njeru tondu we no wacenjagia riboti ni twagutia ni twakwambararia tona igona no ahingia thiini wa watu wa Yesu Kristo hona twetikia amen. Wow. Amen. Ndaigire tigairie ndagika oro ithatu kegutikirie ugihoro Reverend niguo na mundu ngenda gukunyita ona guka thiini wa revival meetings icio mwena cio ciratheirie ira nginya igakirikirira muthenya wa rucio ngaire kuo nginya umuthi nigetha mundu akimenye eguka atia niguo ukikenda kunjaria kana kunjuria kiuria giothe nyandikira thiini wa 0726 511 792 0726 511 792 we ohana njuki